Inegene rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩraiguĩka gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri rĩtũmĩte icigo ingĩ cia bũrũri igucie njũng'o na kwĩrorera harĩa cia kĩrĩma irĩ kinya. Ndereti ya ũrũmwe wa kĩrĩma ĩkoretwo ĩrĩ gatũrũ-inĩ ka mĩario ya thĩinĩ na nja wa kĩrĩma, mĩario ĩrĩa yatumũrire ciũria cia kĩrĩa kĩarire kĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie itugĩ cia bata gĩtarũ-inĩ gĩkĩ irekanie na gũkĩoneka ta kwagĩa nyamũkano gatagatĩ ka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arĩa maroneka gũkorwo marĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa ũrugarĩ ũyũ. Hihi nĩkĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ? Tareki 15 mweri wa ĩrĩ mwaka mũthiru gũtuĩkaga nĩrĩo gĩitire na ndumo na nĩrĩo mwatũka gatagatĩ ka mũnini wa president na Nyoro waramire gũkĩrĩkana mathaa manini thutha wa ũrugũria wa mũtaratara wa Kĩharũ masomo bora ũrĩa wekinyĩtwo nĩ ambunge 17 kuma kũndũ gũtiganĩte. Athiriti ya hakuhĩ ya mũtongoria ũyũ arĩa matanenda kũgwetwo maugĩte thutha wa ũrugũria ũyũ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ thimũ cia mĩkana ya kĩrĩa gĩatũmĩte mekinye mwena wa Kĩharũ, na hau nĩho ndeto ciakĩrĩirie ambunge makĩyamũrania ndeto ĩrĩa yararakire atongoria amwe ta gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Kitoka hapa leo utasikia simu, ulikuwa unafanya nini na Ndindi? What is wrong with being with Ndindi? He's a member of parliament, anatembea kama wengine. Kama unataka kutembea pigwe yeye, tembea kama yeye. No ngurehere aheshimua ungi no ungi 22 mathire tenetwa ugoka gwakwa ofici Kamau ngakwira uma get out, urariri uhoro wakwa atia we uma mbere ya atongoria arĩa angĩ me hau. Mwena-inĩ wa athiriti ya mũnini wa president marauga mũnini wa president akoretwo akĩrekereria marakara make thutha wa kuona kũrĩ na njama ya kũmũnina mahinya na uge wake kĩrĩma-inĩ, ũhoro ũrĩa mũnini wa president arakindĩrĩria na kinyi Jumamothi ĩno mwena wa Kises Uasin Gishu. Problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watuanze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Utige ng'ombe yako muturumirire mori na ni muwe mori ni ciaraga kathuka nyondo ekageirie ngiuma. Naibu rais tutakana wewe asisi si wanjinga gũtuĩka kũrũmĩrĩra nditimũrano ici. Ambunge amwe nĩmagĩire guoya na kanya ga gũkinyĩra wabici ya mũnini wa president ĩndĩ kũrũmĩrĩra mĩcemanio yake kĩng'ang'a-inĩ, mũnini wa president akoretwo agĩthingĩrĩria atĩ mĩrango yake nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe. Kei twendane, kei tũiguanĩre tha, kei tũteithanie, kei tũikare ta andũ ogĩ. Nĩ ũrauga andũ matigacambanie na matikahũrane, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuĩte andũ agũthi magĩcambagia arĩa angĩ na kuhula arĩa angĩ owe mwenyewe. Mkituona na hawa viongozi wote, sisi ni watu wa mkono ya wadosi wetu. Ũteti wa kĩrĩma ũroneka kuongerera ũritũ wa makũmbĩ marĩa maroneka ta mangĩenyenya gatarũ ka mũnini wa president kuona kũgerera ndũmĩrĩri yake ya X. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩerĩgĩte kũrikia karandi-inĩ ndiku hihi gũthima ũrugarĩ ũyũ, akiuga wabici ya mũnini wa president ndĩbatiĩ kũhũthĩka ta wabici ya mũndũ kĩũmbe na kuna atĩ abatiĩ gũtambũra ihoto cia andũ othe na makĩria atumia na andũ ethĩ gũkinyĩra mĩeke ya igũrũ ya ũtongoria, na atĩ gũtirĩ ũtarĩ wĩyathi wa gũkinyanĩria ihoto ciao na ũguo matibatiĩ kũiyũkio na marakara. Hapa tuko imara, tutafika mahali, tutasoma maneno ikifika hapa, lakini usiumbishwe na mtu yote. Ndenda kuga atiriri, we have evidence. Na ndakwĩra twatindĩkwo mũno rĩ, aheshimu acio merĩte gũka mauge niĩ ndathire ngĩrwo messages, ũgatũmagĩra andũ messages, evidence, threatening messages, kumera ũrĩa ũkũmeka messages. Na nĩwenda gũthondeka wewe mũtongoria ũgĩtongoria rũrĩrĩ na ũtongoria bũrũri na harĩa hangĩ, niĩ ndĩ mwangi wake njũrĩ ndingĩka ũguo. Ona gũtuĩka mũnini wa president augĩte kũrĩ na andũ mehotorete kũmwagagia, athiriti a hakuhĩ a Nyoro marauga mũnini wa president akoretwo agĩkenio nĩ makinya marĩa matacũkĩtio nĩ atongoria amwe makĩria ũthii-inĩ wa na mbere marĩa Gachagua ekĩrĩire nganja kĩng'ang'a-inĩ. Rĩu rainyuĩ mũkĩrĩ andũ ogĩ mũthomaga marũa me bahasha, mona gakũnia mũkandĩka handũ, mona ngati mũkandĩka handũ, mona komerera mũkandĩka handũ, mona kamatimu mũkandĩka handũ. Inyuĩ nĩ mũĩ itungati cia rũrĩrĩ. Mwĩhoko witũ ndacũthĩrĩria mũno. Woni-inĩ wa mũtaramu wa ũteti na wakiri wa Home Gĩkonyo arauga no tene gũtaũra ũiguano ũyũ. Ũteti ũcenjagia na mathaa na mũndũ ndakehenia atĩ no aharĩrĩrio nĩ mwanake mũnini. 2018 2017
gutio mundu ngecirire President Ruto niyo gatuika president wa Kenya. Atongoria aya maroneka guthingiriria urumwe wa kirima na bururi indi mutaratara wa ukinyaniria urumwe uyu ni kifaru wa kironekana gukorwo kiri no shuke muingi. Girifotera Inoro TV Jitago Julius Kareivi Wamu.